Akiria gicigo-ini gia Kaloleni kaunti-ini ya Kilifi, Kamau ni akumithĩtie ikinya rĩa ngwatanĩro ya NASA gwĩtia mĩrũrũngano, akiuga nĩ gũcũngĩrĩria gĩthagathago na wagagu kũrĩ arutwo arĩa mareka kigerio gĩa KCSE. Tigetĩkĩrie mũndũ ona ũmwe eke maandamano rĩrĩa ciana cia form 4 cireka igeranio, tondu wona twathukia maisha ma ciana citu rĩrĩa ci form 4 mũthĩ twarega kũmenyera ciana icio cieke igeranio, twarega ciana citu cieke igeranio ciena itena guoya, ithuĩ o enyewe nĩ tukanegena tukiugaga atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ economy itu nĩ thũku. Oho kama ugĩte nĩ manyitanĩire na Imarisha Sacco gũthundũra tabarĩra cia gũteithĩrĩria aciari arĩa ciana cio ikoragwo igũmĩirwo nĩ ndutu, muoroto munene nĩ kũgeria kuhurana na thĩna ũyũ wa ndutu bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ nĩ turanyitana andũ metagwo Imarisha Sacco nigetha tuone atĩ aciari arĩa ciana ciao ciĩna ndutu nĩ twamanyita twamaiga hamwe tumoe nigetha tuone kana no twanjie kũmanjĩrĩria biacara nigetha mangĩhota gũkorwo makĩrĩma kana makĩiga ngũkũ kana ng'ombe kana biacara ĩngĩ o yothe ĩngĩhota kũmateithia, ũhoro wa ndutu nĩ ũgũthira. Ihinda-inĩ rĩu Kamau niorite aciari gũthomithia ciana ciao bata wa gũtheria marĩa maturigicĩirie, makĩria rĩu mahingĩte cukuru nĩguo kũgirĩrĩria mathĩna na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ gĩko. Ngiripotera Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Ngugi wa Gatua. Wageni wanatumbuizwa kidogo pale kiasili.